Njĩtagwo Peter Thuo. Nyumĩte mwena wa Karura Ward. Gũkũ njũkĩte o hustle na gũthamĩra. Ngoragwo ndĩ string artist. Ndambirie kĩndũ mwaka-inĩ wa 2017 hau. Nginya thaa ici rĩu nĩ wĩra ũcio njĩkaga. No nĩ roho ũrĩa wa kwenda ũndũ, ũkona ũndũ ũgakũ interest, ũkona no ngerie gwĩka ũndũ ũyũ, ũgethera ũgebundithia, na ũkona nĩ ũndũ ũngĩrera naguo. Tondũ thikũ ici gwetha wĩra he anake aingĩ nĩ tricky, na mawĩra ti moneki. Rĩu ĩkorwo wĩ wega ũkĩandĩka na ũgĩka wĩra ũrĩa ũragũkenia. Tũkĩaria ũhoro wa string art, tũraria mbica cithondekagwo na string, toguo ndĩrauga, na mĩcumarĩ, na mbaũ, ta ici ũrona harĩa thutha ũyũ. Nĩ ũthondeka indo nyingĩ, no ũthondeke indo ta emoji, no ũthondeke mbica nyingĩ, mbica cia kũgemia nyũmba iria ciĩtagwo art cia kũgemia nyũmba, cia kũ-decorate nyũmba. Kũringanaga na complexity ya mbica. Mbica imwe nĩ so complex, no ĩkuoe thikũ nyingĩ. No ũkore mbica ta rĩu ingĩgũthondekera nyamũ ya Arsenal, logo ya Arsenal kana Man U, no ĩnjoye thikũ ta 2 ũguo, ũngĩthondeka mbica ĩmwe. Biacara ti njũru, although sometimes nĩ ikoragwo ĩ tricky mũno nĩ ũndũ woka he platform cia kwĩji market. Rĩmwe nĩ ũgũthiĩ street-inĩ kũ-display ũgakora nĩ kũũru nĩ ũndũ nĩ mũragiana na kanja, ũnona. Wĩra ũringanaga na mbica ĩrĩa ũrendia, kana ĩrĩa we wĩ ta customer ũragũra. Ta rĩu nĩ ũkoraga mbica ĩrĩa cheapest, tuge ta ga-piece kanini ta ka emoji, nĩ gathakagĩra 600 hau ũguo. Na hena mbica ingĩ cingĩkinya nginya 3,000 kũringana na mbica ĩrĩa ũragũra we. Ĩyo nĩ nyingĩ mũno, nĩ nyingĩ ndanathondeka ũkaigua, ũgathondeka kĩndũ wakĩona nginya ũkaigua wĩ mũkenu. Ta rĩu nĩ indo nyingĩ ũthondekaga ũgakora kĩndũ kĩu nĩ kĩa mbere gũthondeka, ndũrĩ weka kĩndũ kĩngĩ ta kĩu. Rĩu nginya ũgĩthondeka wĩna guoya ũrĩa wa kĩndũ kĩu nĩ gĩkumĩra ũrĩa ũrenda, nona. No after kũrĩkia nĩ ũiguaga wĩ mũkenu tondũ nĩ kĩndũ nginya kĩragũkenia. Ndũreka tu nĩ ũndũ wa mbeca, no nĩ kĩndũ ũrathondeka gĩagũkenia nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩaumĩra. Nĩ gũkoragwo na mĩthenya mĩũru. Ta rĩu no ũtinde wĩra-inĩ haha, mĩthenya mĩũru nĩ ta wĩgũthĩte na nyundo ũkĩgeria kũhũrĩra mĩcumarĩ. That's a bad day. Rĩmwe mĩthenya mĩũru no ĩkorwo nĩ ũkĩrire tene gũthiĩ gwetha material nĩ waga, kana nĩ mwarema na ũgĩthogora, na nĩ ũkorwo ũtarĩ material cia gũthondeka mbica. Mĩthenya mĩũru ta ĩyo rĩu. Kenya nĩ bũrũri tũkoragwo tũrathimĩtwo na art. As an African country nĩ bũrũri andũ aingĩ nĩ mendete art. Kuma tene andũ nĩ macoraga nyamũ cia kũ-decorate nyũmba. No rĩmwe nĩ ũkoraga andũ nĩ moyagĩrĩra mawĩra maya ma art na ũhũthũ mũno. Mũndũ akona nginya gĩũka kũgũra nyamũ yaku arona tarĩ o kawĩra kanini. Ti andũ aingĩ ma-appreciate art. Art appreciate-agwo nĩ andũ arĩa moĩ art nĩ kĩĩ. Nĩ maũndũ maingĩ tondũ wĩra ũyũ nĩguo niĩ njũkĩraga kira rũcinĩ gũka haha. Koguo wĩra ũyũ noguo ũheaga gĩa kũrĩa, kũrĩha nyũmba. Rĩu wĩra ũyũ nĩguo kira kĩndũ njĩkaga actually. Tondũ rũcinĩ ndokĩra njũkaga haha ũguo wĩra. Hwainĩ ngainũka. Ũngĩenda gũtũnyita kana kwaranĩria na ithuĩ no ũtwamũkĩre na namba citũ cia thimũ, na bado no ũtwarĩrie na kũhĩtũkĩra social media iria tũnjimataga nacio ta IG. IG nĩ twĩ kũu mtandao-inĩ Instagram, kũu nĩ twĩkaga marketing. IG handle itũ nĩ ace_art Kenya. Ace nĩ ace ya ACE ta ya karata. Also twĩ Facebook-inĩ, Facebook nĩ Ace Art Wall Hangings. Na no waranĩrie na ithuĩ na namba ya thimũ ta 0717 20 37 57.